Mwirori nirakugeithia muno nie njitagwo Macharia wa Wairimu. Muthenya wa muthi ndoka tondu haha hena issue iho na ningwenda tumiariririe tondu aria maranjihokire marona no hote gukinyira ciana ici ni wega. Twari horo wa ciana ici ni ciana ciateirwo ni mutumia witagwo Julia Wangui wa Cira na citeire November 2021. Acitigeire muratawe witagwo Joyce, na Joyce atigirwo ciana atigagirwo ati nigetha nina kana mundu gwitwo Julia Wangui wa Cira athie Qatar, na athie Qatar makigia na agreement ati ni ari musapotaga ni undu wa ciana. Mundu gwitwo Joyce ti mundu wa kirimbo, agikiona gikorwo mutumia uyu ni egugithie na ni supportage na ni ngirorage ciana ciake. It is a good deal. Na ciana ici gitigirwo mundu gwitwo Joyce, na kurerikana ati mundu gwitwo Julia aumagaririo ni ciana ciake. Twana twiri twatuhi tukiumagaria mamu wao me hamwe na Joyce nginya handu hetagwo Green Belt kana Rukuvi, ati nigetha athie oe ngari athie airport athie Qatar. Undu wa kumakania ni ati mundu gwitwo Julia Wangui wa Cira athie thimu yake ndiacokire kuingira na akiaga agicario ni Joyce ni undu tondu agitigite ciana akiaga. No ni kurerikana ati mweri kana December ya 2021 mundu gwitwo Julia Wangui wa Cira ni asportirwo handu hegwitwo Kino, handu akoretwo akomborete nyumba, na he mundu wa muonire euka akiuria Joyce, ugaga mundu gwitwo Julia athire Qatar na ndiramuonire Kino. Ria Joyce moyanie na murata ucio wake magithie haria Kino harerikana niho Julia ikaraga, magikora nyumba ni athamu na gutire mundu. Uhoro ucio ni uhoro muritu tondu atigite ciana igiri cia tuhi, kamwe getagwo Brian wa Cira Kamau ka miaka 11, Vincent Baria Kamau na Keno wa miaka 7. Ciana ici cina surname diwe tondu kuroneka surname ya Julia, surname ya Keno wa Cira, no surname ya twana tutu ni Kamau, meaning twana tutu twaya gukorwo baba wao etagwo Kamau. Hatiri undu ungi tuwi wegie family ino. Ukoro uria tuwi ni atiriri, background ya aciari agu kana cucu uria tuwi ni ati kana uria twana tutu turahota kuga ni ati maumite kundu gwitagwo Nyandarua County, handu hetagwo Captain kana Captain Kavuteni, handu hetagwo Kaga. Marauga kwao ni kwa muthuri wetagwo Mzee Joseph wa Cira, ni kuria Nyandarua County Kavuteni, handu hetagwo Kaga, family ya Mzee Joseph wa Cira. Kone kuo ciana ici irauga ciumite. Currently ciana ici iraikara na Good Samaritan kundu gwitagwo Kanyariri. The issue has been reported to Kanyariri police station. Mundu ngikorwo na undu wothe tungika tukinyire ciana ici, tukinyire aciari aguka kana kuria ciana ici ciumite ku Nyandarua, no urire thimu aba yakwa i haha screen-ini niga tumenye uria tugucokia ciana ici. No ndirageria uria nguhota ndeithiriria, na Ngai witu ni egukurathima nginya tutigire ati ciana ici ni ciona muciari wao, ciana ici ni ciacoka kuri andu wao. Ngai witu arokurathima ugika uguo. Njitagwo Macharia wa Wairimu. Subscribe to this channel na Ngai witu ni egwika wega.